Mũcemanio wa atongoria ciama cia Uteti cia mwoho wa mung'ethaniro bũrũri-inĩ ũrĩa ũratabanĩirio mwena wa Mombatha nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti amwe makĩũtũgĩria rĩrĩa angĩ mathiĩte na mbere kũmenereria. Gikundi kia aikariri gĩtia kiama gĩa KANU kaunti-inĩ itiganĩte cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ matũgĩrĩtie mũcemanio ũyũ, makiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya kuiyukia uhotani githurano-inĩ kumana na ũnyitanĩri. Tura support muungano ũrĩa ũthondeketwo nĩ rais witũ Uhuru wa Kenyatta, Gideon Moi, akina Raila, Kalonzo Musyoka, Mudavadi. Nĩ ũndũ wa kũreta unity ya Kenya hamwe na tũthondeke atongoria marahota kũnyitanĩra. Koguo kĩrĩa tũrathũra ithuĩ ta atongoria ma KANU tũtirenda andũ marakwenda kũ-divide Kenya. Rĩu ithuĩ tũkwenda kiama national ngwataniro tondũ gũtirĩ kiama kĩmwe gĩkahotana gĩthurano. Nĩ ciama inyitane cia ndũrĩrĩ mathiĩ gĩthurano. No gũtirĩ kiama kĩmwe kĩngĩhotana gĩthurano. KANU no yarĩ na hinya wa kũhotanaga gĩthurano. No rĩu kuma twoka multi party gũtirĩ kiama kĩmwe kĩngĩhotana gĩthurano. Tũthire muungano tũcio ũrathondekwo nĩ ya Gideon na Uhuru na Raila. Example ĩrĩa tũronio nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ũhoro wa gũcemania kwaranĩria na ndũrĩrĩ nyingĩ, ũguo nĩ kwagĩrĩire mũno makĩria, tondũ toguo arathire aroya andũ aya othe atongoria aramatwara Mombatha nĩgetha magerie kũiguana. Ona ithuĩ noguo tũkiuga tũrenda muungano ũcio ũrathondekwo nĩ athuri aya na no ithuĩ tũrathondeka twĩ hamwe nao, ũthondekwo nĩgetha andũ mahote gũthiĩ na mũgithi ũmwe maumĩre kuma mwena nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Marĩtio thutha wa gĩikaro gĩa kũharĩria mĩcemanio ya kĩama gĩkĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makiuga nĩ meharĩirie kwambĩrĩria mũbango wa kwandĩkithia amemba erũ kĩama-inĩ gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩnene. Gaka nĩko kahinda ka mũyuthi wothe ũkĩre nĩgetha anyitane, Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ anyitane nĩgetha Mount Kenya region ithuothe twarie na mũgambo ũmwe. Agĩkorwo Justin Mũturi arauga andũ manyitane rĩ, Mwangi wa Kĩonjũri arauga andũ manyitane rĩ, na arĩa angĩ marauga andũ manyitane rĩ, ona ithuĩ tũrauga andũ meke atĩa manyitane makorwo me kĩndũ kĩmwe. Ona Bible nĩ yugĩte no nginya tũheshimu na kũrĩa gũtũroria nĩkuo tũkũrora. Tũtigwĩtĩkĩra kũrorwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ president nĩwe mũcagũre na mũcagũre nĩ no nginya tũmũhe gĩtĩo. Itũgũ support ngwataniro ya ĩrĩa kũrũthĩba Baba, Kalonzo, Mudavadi no ntũbwa ngwataniro ya Mount Kenya na nthigũrũ yonthe tũgĩheshimiaga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta no ntũ nĩ rais witũ na nĩwe mũnene. Mene ũrĩrĩ mwonjoria Jimmy Wanjigi athiĩte na mbere na kambĩini ciake cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa atuĩkanĩtie kaunti ya Kajiado akiuga mũingĩ wa mwena ũyũ kũmũnyita mbaru gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri rungu rwa kĩama kĩa ODM. It is Honorable Raila Odinga's democratic right as every Kenyan to stand for the ticket of ODM to be a presidential candidate. I welcome the challenge. As of now, he has not declared, but I welcome the challenge. I completely welcome the challenge, but I'm confident I'll defeat him. I am confident I'll defeat him. Kiribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.